Amen. Ja. Aya ala matari a honoku saseni. Athuri akia marai. Udaga ija no itaga ithetie. Ciana nini abu jubujubuju. Mwezawa. Nini mwagenia. Ana kudoka na ndege. Ndi igoro ndirari gwatiri. Ana mudie ka ndi heo ya kamae. Na tundu no thiti andu ingieru. Aga no joy wakwa. Rio de igoro ndaga ine nguriga ono wanikire njahigu. Ndaga laguro. Na. Kajim, ka gikene ke giakwa. Rio kajim ne muiro acoka mutumia akia mwikira nguo cia hoiti. Rio ahana mucuma muhorie. Ada apa? Nawage muhahi wa guka muru ni ateithikaga mwana ke ongikana nake na githi ndi athondekire kindu kiega ndi muciari kandi ndi muciari riu na inyuĩ ndi mucokerie ngatho nĩ nĩkĩ nĩ kwĩumĩria kwaga gũconora kamwe kanyu tondũ hĩndĩ ĩrĩa kajimue rendio-inĩ akoragwo arĩ mũgambo waku wa gũkũ githĩ tiguo rĩu ta niĩ ndĩ kameme andũ a wanyama nĩ mamenyaga kagucu nĩ mũrũgamĩrĩre Alabigo, ni unake kajimu eko, muka menyaka wana nyemure ke, muri aruga mene, muka menyaka Musa, na uboko, ni aruga mene ne, kati wo. Kajim, congratulations. Ea wapui. Ya bejoke li kajimu gana. Kajimu ni aliki ya kajitu gana kamuno oga buku. Na maraso katoko honoka. Marasi ala. Ana mwana wiga na irengere ari ya girigasa nie ndi mutungatheri wa kanitha wa hindi na hujagia gatundu town cathedral na ni kuo dauma oro riu ni kuo dauma tondu tuma na family day no gwirite ni gwirite Jimmy uka kairu tu gakwa anake matorira Jesu na mawe kunywa joy Anake maturira Jesu na mawe kunywa joy. Na matige mbaki na matigana na waja koya. Maikara ya maisha mariku. Maya, ruka jimu wako na maturisi na mutumia. Rukiona hapa iteo. Nie dikwela kwa liya maudu maiki. Tondi mui nie di wanyu. Nogo, tikoko na laka jimu nikihaneka. Di party and person. Nie dihuraga siyasa. Nie guiro mudu adilikane shugo isi igiri. We, no shio muri gaini. We no cio murigainie no cio gate ni hura siasa kameme nie hura gathi na sara kinya tha inya na nie hura siasa irandiha okoro cia kuitira kuriha utigane ni urona gari ya siasa kuma tha inya na nie tungicema na fara ojire maundu ma siasa kuma tha inya niguo ngimenya hujagia hindi
Nie jaragia siasa kuma thina sharaki ya thai ya tondi itihaga. Okoro itikurihaga. Tigana wakeri umenye we no cio murigainie no mugakorwo kuo mweri 10 ucio murigainie no mugakorwo nake mweri 10 acio the turaugireria ha uri ogathurwo agatwarwo kuria oe bibilia auge and now I do solemnly swear kuma woe pawe beza sia kuria parliament sietagwo car and house grant. Agore gari. Zero. Esoka na titint. Atuare kwa hagi. Euheli yomu iroge sisyo. Na agore nye ubaru uda alame. Wena. Wele. Na muhae waku na manaka na waku. Maka uroke awa masani inde. Lara inde. Wekwe ngobe nowe kira tint. No, we can hang over tint. But I think we get a tint to an island and we're similar. We don't cook a kigogi kadoga to the north. Tihi Dariakwe Hegesa. Ronia Modo Guito. Uru Aketa Fara Iraga Gina Kola, you go to Nairobi, and the Arainoka. A museum, we don't have the Taco Weta. How do I go to Itamara? I don't know how to make that a post time at the Getavera or the. Na pe to itero te heli makeria mwathura kerimo moikana kyo miaka mwathura mondo moge ni miaka ni da mutiga moko ni magai ore ada utieri le gai ndukajuraga na ngaragu ndukahora no yuro ajora ta kegwe moko ni maku to ni mari to ni mari tha nie nawe ni gitugathira ni ni ambassador mwesimiwa ciana ciake ciobuketio igathomereku neke wa ciana cio ikiaria na maniyo imwe and how you guys. You know what? I and you guys, Tiana Tia Simua, Iwaku. I will have W for Apple.